Mbura ya muniko ĩrathiĩ na mbere na kura icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ndĩgũthiraga yatĩra na ĩrerĩkana gũthiĩ na mbere nginyagia mũthia wa mweri tũrorete. Harĩ mathabu ma hathara iria iracũngĩrĩirio nĩ mbura ĩno, kaunti ya Kiambu na kaunti ya Machakos nĩ ihutĩtio, kuona ndaraca iria inyitithanĩtie kaunti ici igĩrĩ mwena wa Ndonyo Sabuk nĩ ĩrĩkĩtie gũthererio nĩ maĩ na gũthararia mĩhang'o ya ũkui na makĩria ya wonjoria gatagatĩ-inĩ ga kaunti ici. Tondũ andũ aingĩ marutaga wĩra Del Monte maikaraga mwena wa Machakos, marokaga wĩra gũkũ, nĩtũmagĩragwo makĩria ma bathi 10 na rĩu matithiaga wĩra. Ningĩ ona mũngĩrora harĩa ũguo kwĩna boti, anake arĩa othe marutaga wĩra rũĩ-inĩ rũrũ rwa 14 Falls, othe matirĩ wĩra. Andũ othe a matatũ, andũ a boda boda na biashara nyingĩ mũno nĩ ciafectĩtwo gũkũ. Atongoria mwena ũyũ matongoretio nĩ mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a nĩ morĩtie thirikari kũmũrĩka mĩena ĩrĩa ĩrabatara ũteithio wa naihenya, na oho makoria mũingĩ kwĩhũga amu mũtino ndũrĩ njamba. Aikari a Kiambu Thika na aikari a mwena wa Ndonyo Sabuk Machakos, o ta ũrĩa mũĩ mũrakomire mũthenya ũmwe ira kĩroko mũrakora ndaraca nĩ thiũ, maĩ matiohagĩra, maĩ ndũngĩhota gũtengerania namo, maĩ andũ maigaga ũcio akĩrĩkia kuga nĩ athiĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũ-save. So ingĩmũhoya atĩrĩrĩ, ona twarora itu turona itu bado no rĩinamu, ehererai ndaraca ĩno. Arĩa mahũthagĩra ndaraca ĩno kaingĩ nĩ mekorete haceke, kuona mĩhang'o ya mĩthiĩre nĩ ĩrũgamĩte. Mangĩhota gũtũteithia thaa ici mũndũ oke atwĩre ũrĩa tũngĩhota, mũndũ nĩguo rĩu andũ mahote gũkĩruta wĩra. Tũingĩrĩirio maũndũ maingĩ mũno nĩ maĩ maya. Ono tuone mũndũ ũngĩũka onokorwo ka temporary structure kangĩthondekwo, twambe tũrũge turute mawĩra mau mangĩ magĩcoka gũtũthondekera, tũngĩkena mũno. Hii Del Monte wengi wanalala huko, unakuta mabasi yanapita hapa na mwaga watu huko, wanarudi wanaenda kazi. Kayata huko hakuna. Sasa daraja ni mbili kabisa kila mmoja, hakuna kuvuka na hakuna kwenda huko na hakuna kurudi huko. Kwa hivyo kuna shida, serikali iangalie, manake hakuna sasa matumishi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.